Wabatara kuoya thimũ yaku, woya thimũ yaku thi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill, wathi gwa paybill wandike 5703131 account rimikire jaza wikira ciringi 29 thwa kaida gatari kuri na kwena mundu ngomundia ciringi 300 ciringi 100 na kwena ungi nguhe ciringi 500 ikaro kigeragia nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira. Umuthi ndenda twambe tuthie round imwe ya kuheana mawoni maitu na tukiambiriria ndenda twambiririe na ndagitari. Kwina kindu gitagwo super gonorrhea kora twikire ni ngira buru itu wa Kenya na ekuo. What is your take about it? Ni kuresist kana kwaga kuigua dawa. Gonorrhea cia kawaida ni cigua dawa. Wanyoka antibiotic thikũ ithano wakora uri uraigua gwithwa na kina kire gwatiga. No ino super gonorrhea uri reka nirarega kuigua dawa. Kaigua gwithwa gurauga mathugumo mahuana tare thakame, kuiguaga discharge ya yellow okore muthuri kana mutumia akora ni aruta discharge kana kindu mahira mahuana yellow na kaigua ruo muno agithuguma guturwo ni mugongo guturwo ni nda ya kianda. Icio nicio muno dalili cia gonorrhea. Okore ni mutumia akora kimatia ndogo nikigeire turonda kuguo nikiragia turonda gwithwa mauta macio uguo maingi muno na super gonorrhea ni murimu na thuri mumenyere tafadhali. Na thuri ya mwimenyere ona nyo mutiguthie na kugwa super gonorrhea. Andu memenyerere muno tondu mirimu ino mingi iroka ona ko ni gucoka hone no iri mathina mangi matigara thiini wa mwiri. Wakora no wagya gonorrhea no yathira hari utumathina tutigaraga. Wakora mundu ngina igwa testicles okoneta waru akora ciagwa ruo cina wibo ingi cia kinyaginya handu cikaguithia mandasho tondu wa supply ya thakame thiini wa kiga kiu yakora mandasho ni macoka thi uhoro wa guthondeka kwa mbegu cio ciaria tucietaga sperms. Wakora he maundu maingi hena effect nyingi muno iria cioka kumana na thutha wa thina ucio. Uguo super gonorrhea ikuo na igwatanagio na njira ya kuonana na kimwiri kwa gutumira njira cia kwigitira ta mipira. Ungitumira mipira nitugaga ni yanyihanyihia nabathi na gikiro kia 90 harĩ 100. Uguo gutumira mipira ni nyanyagia chances cia kuya gonorrhea. No ndirona bata wa gutumira mipira githiti kaba kwa abstain na mutumia waku. Andu maikara mutumia wake oko we na atumia ikana nao makirieri tiathie bata guthie na kuunja gwethetha kuruga tondu actually ndu wathoni muno mundu mugima ukinyiti miaka 18 agithie kuria kugia gonorrhea aguginya kwamba kuhurwo bara ya mwiri tondu riri ugitho wa mbere ya muingi tondu then no menye ndungimigiro uguo ucio niguo nduria wa it's very fair utie kindu fair ta gonorrhea iyo tondu ngigukora gwaku nyumba ro uguo no nginya ukono urithi kuri eri umikore uguo tutigikiwa ni kiri njuru muno noko gutire murimu mwega no ndungigukora haria uri we no ngithi kumatha na tungitire atumia itu na wathuri magitirwo na tondu atumia no makiumagarangaga. Uguo ni miena yeri megitire na ne njui tuguthi kuraihu ndigutokora na gonorrhea ndigega tondu wa ikondo ngimeciga ni giko igwa mndu akoi ateru atena ena githununu ungeirwa ena mirimu ite yo syphilis na shigi ti uhoro wa giko ni murimu wa kugwatanio na njira ya kimu. Actually there are medical conditions ni mirimu ya kugwatanio kiria gituma yo ngitari giko ni to nigiaga discharge ni ikoragwo igiko ema giko kiwa tari ni mahira mahura tari ndoro ya hoiti kana ya yellow kana ya cream njaini ya uciari. Uguo ni mirimu ti giko. Giko kiu discharge ni rutaga murimu ucio ni rutaga giko kiu. Uguo ti njira cia giko ti kwira mutumia ku ndarethamba ti kwigwatagia tehe angandirageire kioro angandirageire ku super gonorrhea ndungimigira kioro. Super gonorrhea ukumigira haria hindi ria mwe giko gya wikenia muci. Thank you. Na gucia ni agweta wega it is good to abstain. No kwina uthuthuria uraimire uratwikire ati arume a bũrũri witũ wa Kenya ona godikani yothe kana niki o mundu ena atumia mugwanja na watumia kuratwika ona atumia ara mahikite mena ringera mundu ta atatu hihi kaya andu moimire nja ya kihiko atia ni kwenda kuigwa uri kuga guko karaja witu guthiaga atiriri hindi ria andu mangihotwo ni meririria ma miri yao na mage gutia tongu ndagitari aroiga ati mundu aiganire ni mutumia uria Ngai amuhete ni ukora mundu ucio ni arona murani horo ucio na kihai ni horo wake atiri ni horo wake hato riu ri ngugi witu ri hindi ya mundu ucio angirwara tondu no arware no ndu ucio cokio muinukio muhurukie ri mutumia ucio atigwo atari na muthuri na atigwo na murimu na atigirwo ciana hathi ati hau kana makue mari ri ciana ni ciatigwo ciri ciandigwa bura gukwira na maombere ya Ngai uraganaga na agaturia andu muoyo ni ngiari uhoro wa gikuo ni njui gikuo ni kuga atia tondu riu ni ngwirirwo ni baba na ngakwirwo so ni
ruo ruria gitigaga na thutha. So ndenda kuga atiriri andu aya ona ni magikirite kamuhari keho kandigitwo thiini ibuku ria Isaia ati hindi ni iri ukai andu anja mugwanja makegwatagirira mundu murume umwe muigae turenda twitanagio nake riu ena mugwanja na ena angi no ngi nyumba riu ona ni magikinya 8 ona ni fact ndigwa athuri makiuga riu maramika ati ni bibiriko tondu bandiko maigite mugwanja plus no ndatara wambunda tara gorumo kia 8 andu aya ni mathukire muno no kwaria uhoro wa ma nama iria iho ni ati ucio ni waganu mukirunjano na ni kaba mundu kuiganira ni mutumia uria Ngai amuhete gitumi ni tondu riri onawe mutumia uiganire muthuri uria Ngai akuhete gitumi ni tondu hindi iria ugukiumagara uthi na kuunja wagane wigire na murimu ucio ri tondu in fact mirimu yothe ya kugwatanio whether it is syphilis whether it is gonorrhea whether it is HIV and AIDS or rather STDs mirimu yo yothe ndigwatanagia ati ni tondu ati ni kuria waria na giciko mirimu yo gwatanagio ni andu gutamurana riu mari mutamuranire-ini makiigua murio ndeto eno ekarehe thina tondu murio naguo ni wiriagira riu agikora atiriri mundu uyo nake ona akiigua murio ri na aratigire murio gwake nyumba naguo murio ni wamwira atiriri iyukia riu aita muno mutamurire utari mwega wa gutuma utinde haha uinamirire ni wega athuri maigue na mamenye ati ni matigane na mururo ti mwega ona atumia ni mamenye matigane na mururo ni gwathukire na nikaba mundu erigiririe na igano ni mutumia uria Ngai. Beautiful, thank you. Jo ekoena atumia makoretwo makinyandikira nini manyandikagira tondu ni mama wa murio ni mama wa murio you know atumia makoiga athuri ni twagire direction ati muthuri okaga muriu no ke muriu nginya akaragia wa na mbere ya ciana na respect na mutumia wake wira wake no kunyuhi kai arume turorete nako you know we tondu ni heaga andu mwerekera wa kwenji package na kwena direction kai arume turorete nako ni njugaga mundurume ni mundu very powerful mundurume ni kiumbe Ngai ombite na muhiano wake na kiria kirehagira mundurume thina kiria kihingicaga mundurume ni mundurume kwaga kwimenya tondu ngugi witu hindi ciothe waga kumenya kiria wina kio ndukamenya na riria gigakura ungiaga kumenya wina kindu ona kiora ndumenyaga ni kiora kugo ura mundurume arabatara kwamba kwimenya na amenye we niwe u na uhoti uria enaguo thiini wake tondu maundu maria maratuma mundurume ucio athia kanywa njohi icio oke arumane to kunywa tu hena maundu mangi mehithite thutha wa kunywa kuu hena kindu areherera mundurume angienda ku avoid kindu athiaga age put under influence ya kindu kingi ona tari ukiri mundurume ungimenya arenda guthi kuruma mundu athia anywe athia anywa ri oke agwite some few domestic animals akurume we irumi we agwe muthenya wa rucio muona na agakwira ni ona ndiramenyaga uria ndirekaga no aranyuaga nigetha hote guka ku execute kindu kiu arabangaga koguo maundu ma arume mareka nginya miari iyo ri areka tondu he kindu arenda kuhitha na he undu arenda kuruta atangihota kuruta enomo okay koguo uria tungiuga tukiaririria horo wa mundurume ri ni advocateaga na ni njaragiria arume muno ni njitagwo micamanio ya kwariria arume ndiraga arume wenda kwimenya about study uria wakumbire na muhiana wake o mundurume ingikwira ndagitari mundurume angienda kwimenya acoke he Ngai mundurume ndandifainagwo ni kothi iria ekite mundurume ndandifainagwo ni ngari iria atwaraga mundurume ndandifainagwo ni manyumba maria akite mundurume atamburikanaga ni identity kana kwimenya nafasi yake thiini wa Kristo thiini wa Ngai na nikio rona haria kuma kiambiririo ungithoma actually kiambiririe mwe kuma 2026 28 guthi nginya 28 ni heanaga job description ya man ati Ngai akiuga reke tumbe mundu tuhana nigetha mundu uyu ri number 1 mambe maciarane okay koguo a man is a procreator okay agacoka akaga mundu ucio ri a rule mundurume ni mundu wa gutabara ni mundu wa gwatha ni mwathani mundurume ni mwathani okay na nikionaga handu hothe arageria gu suppress uri ni ageragia kwiyuturura ni ageragia gukira kwabururuka tondu thiini wake ni kuri na mwathani wi thiini wake agacoka akiuga ati nigetha mundu uyu ri akorwo na dominion ni kuhota gukorwo wi in charge ati tariu actually kindu giothe ki adawe oko ni family ni urahota kumitongoria koguo mundurume angithi haria na amenye majukumu make confusion iyo yothe ni guthira
na nigetha riri mundurume tondu ti hindi ciothe agikoragwo that level ri he maundu marehaga mundurume thi muno kindu ta loss mundurume angiruzi wira wake kana arus investment yake kana arus health yake losses icio ciothe ni cipunguthaga ni cigũithagia mundurume muno ngugi na hindi yo mundurume aragwa ri ni aremagwo ringi ni ku execute assignment yake kana kuruta thauti iria akoragwo nayo under normal circumstances. Okay, nyitiriro hau uguo tugiuka ri ni turamenya ni turathi main conference turamĩambĩrĩria rũciũ na hau niho tũkwambĩrĩria twenda kuonia atĩrĩrĩ if you can given an opportunity to address main conference main conference ũngĩka atĩa ni maũndũ macio nĩmo tũkorwo tũkĩarĩria tũgĩcokereria niĩ na niĩ ngĩ-address main conference nĩ kũmahe mbeca ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca gwaku mũciĩ nĩ wona rũkũngũ na mbeca icio nĩcio nengeretwo nĩgetha ngũnengere hau we hau uguo na itanya rĩaku rĩngĩ nenda 300,000 kana 100,000 kana ciringi 500,000 we hau uguo nĩ ũrabatara mbeca ici tutigĩirwo mũndũ ũngĩ nĩwe wĩigĩirwo na andũ aingĩ matirĩhĩ wĩra wanyu no gũtira mũkĩra na andũ kana irarĩo kana itirarĩo aca ngwĩra hangĩkorwo na wĩtĩkio tigana nacio wachana nazo no we wĩ hau nĩ ũrabatara mbeca ya thimũ yaku woya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 5703131 account rĩmwe wĩkĩre jaza warĩkia wĩkĩra jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ũguo wĩkĩre okay o rĩngĩ oya M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill wandĩke 5703131 account rĩmwe wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay gĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ ngwamba kũmunda ciringi 100,000 no cio ngĩ ndĩmũnengere 300,000 ikara ũkĩgeragia nĩgetha njũke ngũnengere mbeca tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra no rĩrĩ ona thubu nĩ ũhũmũkagwo twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrie ro hanini tu nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na kwĩbanga. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kumemwe nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Rĩu phase 5 nĩ hingoku na otoria twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte taito nĩ tũkũruta na tũkĩmwĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ tũgwaka mũkawa mũnene mũno kũrĩa Nanyuki na mũkawa ũcio nĩ wanjĩrĩirie na warĩha 100,000 1,000 irathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ tũkwendete wĩkamũheani Ngai akũrathime.
o muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ninguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri president na thirikari iria mwithini wayo irenda gukura kiri na opposition githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition rekei andu matige gwitigira opposition nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara tukigariura ikabu cia kiuteti na maundu mangi matiganite marathethukira thirikari na ihinda riri inini uguo ikoretwo wathani ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Thank you so much. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu wa mwikiro tuheagwo muthenya wa Sunday. Ayako ni ndi wanyitane na thutha-ini wa tabara ya kwibango muthi ni turakorwo tukiariria horo wigie maundu maria maragia arume nigetha twote gukorwo tukimenya hitu guthondeka micii itu atia mwaka wa 2023 gakwamũke na gagucokeria ngatho no mwa thĩna ũrĩa ũgiĩte mĩhuko mĩciĩ ni kwaga mbeca ndwora thĩra bũrere na nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩ kwĩna mũndũ njĩrie ngĩcokeria nĩguhe ciringi 100 no ũkorwo wĩ hau na wĩna thĩna wa 100 3 kana 5 ũrabatara gwĩkora ũndũ mũthũ tondũ nĩgũkũhe mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene we thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthi gwa paybill wandĩke 570 31 ucoke wikire jaza warikio kira jaza wikire ciringi 99 warikio kira ciringi 99 weterere ngunengere mbeca ni muhotani ucio turetha oro riu oya thimu yaku ni we ndiretha uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill kwandika 570 31 account rimikire jaza warikio kira jaza wikire ciringi 99 warikio wikira okay muhotani witu wa mbere tago Valentine ni uramenya Valentine yatigia thiko nini tigetie thiko nini biũ wĩna mbĩ ndĩna mbĩ rĩu mbĩ yaku mũrabanga atĩa Valentine ĩno no anjĩrire tondũ ciũĩ ndiratwara nĩ arandwara na we ndũgĩbange kampango kaba muongerere kangĩ kamwe aca rĩu rĩ no ũkorwo ũrarega kũbanga tondũ wĩna kanyamũ mũhuko-ĩ na nĩko ndagwĩtĩra gũkũ gwa Kameme TV tondenda ũkũringa 100 nigetha mutheo munengere na itebange we otigo we na 10 atumia we na 10 ni ukota kwibanga ndingetekera nigetha riri abange Valentine acareke ande muno 10 abange na 10 riu congratulations Raja mbona nenda kena Valentine ono nawe ni ukorwo wi sawa muno thank you cietagwo Valentine Nyagothie ni muhotani witu wa 100,000 ni muhotani witu wa mbere wa ciringi 100 riu ngicokeria nguheana ciringi 300 no ukorwo we uranjirira itanya rĩaku ni ukorwo kiambiria kabiacara kana ringi na mwana uratwara form 1 urabatara gwikora undu muthu tu we thimu yaku waya thimu yaku thiko M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wathi gwa paybill ukandika 570 31 account rimikire jaza warikira jaza wikire ciringi 99 na warikira ciringi 99 wikire okay o ringi ikorwo wi hau uguo ngwiraga thiri yaku ria mbeca ti undu muno guikara ukigeragia wina witikio na ikorwo na witikio tigana nacio ngwiraga we utari na witikio tiga kugeria nigetha ngoro yaku ndikainame urabatara kuoya thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 31 account rimikire jaza wikira ciringi 99 thutha wa ndeka ta 10 nigukuhe ciringi 300 na tukirikirie kwina mundu ndihe ciringi 500 have a million
Nĩngwenda gũtambũra mũndũ tagwo Njoro Pesa kaiga niko ndani sana ngĩthiria arutani acio na show nĩ njega mũno na mũrutaga wĩra mwega, thank you. Hena mũndũ tagwo Mr. Ngugi wa Karanja, Mr. Irungu Soro kuma mwena wa Kamukabi sauti nĩ kwenda kũrorwo cha mũrore sauti nĩ kĩreka. Hena mũndũ wanyandĩkĩra na Pastor Ben ekũnjĩrĩte. Hena mũndũ tagwo Jule wa G3, thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ, thank you. Gathoni wa Kenmark Agencies, thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ, tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ tagwo hae nĩ Jogu wa Murang'a Town mitambo-inĩ mũno ngĩthiria Grace City MCA wa Kanyanya-inĩ, thank you, God bless you na tugacokia ngatho. Na ngojea mwanzie nikiwa Mobi Kiharo Murang'a County, tugacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthi na mbere na gũtũthikĩrĩria. Morin wa Murang'a High nĩ ndakwĩra mĩtambo-inĩ mũno ũngeithanirie. Mũndũ tagwo Betty PMC Kiharo, thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ cia mũno mũno tugacokia ngatho. Jane Kivirio, thank you. Ngona mũndũ tagwo Sifu Kamau wa Mamwe kũrĩa mwena wa Kabu Guest Government, tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Zakayo kaiga ngũgeithĩrie njamba icio cia wĩra no kaiga nĩratũrĩra mũno wĩ kũrĩa mwena wa Maragwa na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Ngũthi na mbere kũngĩtambũra maratũrĩra Bonwan wĩ mĩtambo-inĩ mũno wĩ kũrĩa mwena wa kaunti ya Murang'a. Mũndũ tagwo Mwangi wa Su na finally mũndũ tagwo Mso wa Jam Paint, thank you. Na Nerinerius wĩ kũrĩa mwena wa Keno, tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Gũthoke na ihenya ndambũre andũ marĩa maratũrĩra kũhetũkĩra Kameme TV Kenya. Hena mũndũ tagwo Rose Kamojo nĩratwĩrorera, Erastus mwene Rimuru Natuthikiria, thank you. Teresia Mwangi, thank you. Na Express, thank you, God bless you so much, asante sana. Faris wa Panisha, thank you. Darin KWY, thank you. Muthoni wa Kamau na arĩa othe maraturira no guthi na mbere kurogi mutambure nyothe na tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Ĩkorwo nĩraturora online itikira guthi na mbere kurogi share the video nĩ atuko twikinyira andũ ingĩ mũno o tora kũngĩoteteka. Back to the studio, Joe Wisdom tugithie break ni tuigatirĩrĩ. Atumia ingĩ mũno nĩ marakaya makarigwo atĩrĩrĩ. Twĩna arũme ithegethege ĩkũringana na marakiandika tondu mundurume uyu wira wake ri ndaikaraga na ciana ndoi ciana wira wake ni kunyoroka ku misbehave loro ya mundurume thiini wa kihiko ndiraiguikana thiini wa kihiko hi tugwikate especially 2023 ri na ni ndirakenera especially makanitha na nginya grupu nyingi iria cikoretwo cigicamania ni manjitie mitaratara ya gucokaniriria andu na undu mwingenda mundurume wothe uratwirorera eke ni atuike mundurume wa kunyitanagira na andu aria angi tondu mundurume ungikamwita mucamanio ti arume ingi maumagira atumia ni mahotaga gucamania na makaririo na makaraniria na uhe mweke uyu nyambe njokerie ngatho arume aria othe metereire gibindi giki tondu ucio ni mundurume wina bata wa mucii wake mundu ureterera kwibanga ni mundu wina ngoro ya guthondeka mucii wake na hindira gwetwo micamanio nginya ciungano-ini cia kanitha taru kwende turai na kanitha wa PDA kwa kuria gundu gwitagwo Githunguri PDA Zimmerman arume maumirire na matongoretio ni muthuri uranjira ni aratwireretwo James Mwarangu ati mena mutumia wake Ng'endo ni maratwirora me Kasarani twamariirie athuri acio kona muthuri ucio riu ni aranjia kumira muthuri ucio ni aracenjia nginya uri aratiriti mici yake tondu Biblia yugaga ati andu akwa moraga ni undu wa kwaga umenyo gutire kindu kirathukia mici ta ignorance ngugi witu ignorance ni riri mundurume uyu uri no ngirora nginya andu aria marathukia mici muno rita season giki ri ni andu aria matahotete kurerwo ni aciari wega mundu ringi and especially the young generation andu marahikanio muthi after wiki igiri ni matiganire tondu mundu ucio ndari onio bata wa kihiko mundu ucio ndari onio kihiko ni kiri thogora koguo ri andu aya mangitikira kwaririo na gwetha uteithio okorwo ni ta counseling okorwo ni ta mundu wina thina wa mandasho tondu naguo ucio no thina ungi urathukia micii mundu ucio ni etikire kwiyumiria one ngecuni ni athie kwi ndagitari ngecu wa mandasho ni amunengere kanyamu kau aramuheire mwina wa migati muroka ithithi kihenagia guku amungerega kuheo ndokire wira ona mundu gwitwo Toni Gatembe wa haria Bahati aranjiririo na ndagitari athie kuu andu ni marabatara mandasho ndagitari kuguo mundurume angitikira kwiyaria ri ini uyu mundurume angitua gucera itura itheru aremererwo ni emenaga sure you are right hamwe ni emenaga na kenyarara kuguo maundu maria na ringi ona mundu taranyuaga kanjia kunyua no mutumia wake ndaramenya atiri niki muthuri wakwa aroka nginya ukugite maroka nginya maria riu aroka muriu nigetha ndukamwire acere itura itheru
nigetha ugage wakwe mũrĩu hatirĩ ũndũ ekaga no mũndũ ũcio rĩ hinya wathirire na hinya ndagĩtarĩ niĩ nĩ ngwenda ũmũhe kamweke atũtarĩrie hinya ũraga nĩkĩ tondũ ti hĩndĩ ciothe ũraga nĩ waganu kwĩ mũndũ ũngĩkorwo na anxiety ma marũni marĩa akuĩte na ihenya aratwarwo na gũkũ nja nĩ arũme arĩa angĩ rĩngĩ he handũ agũrĩte gaburoti karathi kũratuĩka nĩ rĩera endeirio rĩera mũndũ ũcio rĩ agĩkia kĩndũ harĩa hatakĩrĩ kĩndũ na egũthiĩ acuhũkagĩre agũthiĩ gũkinya harĩa kangoco anjie gũikio mahiga anjie kũhũrwo ndunga tondũ ndarahota ũndũ koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũndũrũme nĩ arabatara kũmenya thĩna ũrĩa naguo na ethe ũteithio na mũndũrũme niĩ ingĩkwĩra ndũkae gũconoka gwetha ũteithio. Beautiful, that is so beautiful. You know ũyũ nĩ arĩrio ũhoro wĩgiĩ arũme atumia nĩ macontributaga rĩngĩ arũme gũkorwo makĩmisbehave kaũndũ ũhoro ũcio nĩ wa mabiũ na arũme aingĩ nĩ manakorwo makiura mĩciĩ-inĩ yao nĩ tondũ wa atumia nĩ ũndũ wa mũtumia kwaga ku understand na kũmenya mũthuri wake ũrĩa ahana na ũrĩa mwambanĩrĩire na mũthuri waku rĩ nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩona na ũkĩmenya na ũkĩmũthoma hĩndĩ ĩrĩa ena hinya ũcio na ena ũhoti ũcio na rĩrĩa atarĩ na in fact kwaria ũhoro wa ma okorwo kwĩna kĩndũ kĩanatindĩkĩrĩria arũme magakorwo matarĩ na hinya ũcio nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme angĩkorwo ena thirĩ ũramũtindĩka kana akorwo he kaũndũ ekire gagakoragwo gakĩmũtindĩka na nĩ araremwo nĩ kuga. For example rĩngĩ nĩ athire na hau nja na ndĩraria ũhoro ũyũ tondũ wanakorwo kuo agĩthiĩ na hau nja akĩhutia mũndũ ahutie mũndũ ũcio akĩgĩa mwana rĩu nĩ etigagĩra tondũ nĩ mũtumia wake nake ahana njege anake gaspa gonoria exactly rĩu okarĩ nĩ aremwo nĩ kwĩra mũtumia wake ahana ta mũthuri ũmwe wahikĩire mũtumia atarĩ mũruu rĩu rĩrĩa mũtumia ũyũ amenyire ti mũruu rĩ amwĩra ona angĩokire mũtumia ũngĩ okire mũcera amwĩra hutia njĩre athuri rĩu atũraga na guoya ndakae kũmenyeka ndarĩ arua no gwĩtinia rakahiũ hutia ngoige ũthura waiga hutia ngoige tondũ mũnyamũ ũkĩrĩ ona biringi rĩu thĩna wakĩgĩire thĩna rĩu wagĩire rĩrĩa mũthuri ũyũ nake amenyire ndũgũtũra ũndicaga oigire nĩ athiĩ thabarĩ athiĩ akĩnine ta mweri agĩũka rĩ ndakĩrĩ mwĩke atĩ na nĩ mũhonu rĩu athiĩ kuga mũthuri oigire ngũringithia haha metha-inĩ umetha ndĩ nĩgetha ũkĩnjĩre that is yani ũgakora nĩ ekĩragwo heho nginya kwĩ maũndũ atangĩhota gwĩka ndĩraria ũguo ĩrĩ as an example atĩ kũrĩ kaũndũ mũndũrũme angĩka atũrio nako na heho nĩ mũtumia wake na agakoragwo nĩ araremererwo. The other thing mũndũrũme ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkũmwo atĩ tondũ nĩ aga kĩndũ ũngĩaga kĩndũ ũmũthĩ rũciũ ndũkaga arũme nĩ mathũire gũkũmwo na nĩho kũiguaga mũtungatĩri Njoki akiuga atĩrĩrĩ mũndũrũme angĩthiĩ gũkũmwo nĩ aiguaga nĩ arenda kwambũrũrũka tondũ ũndũ ũcio tiguo wagĩrĩire mũndũrũme agĩrĩire nĩ kwaragĩrio na gĩtĩo na agatuo nĩwe mũthuri wa mũciĩ ũcio nake mũndũrũme ũyũ agakoragwo atĩrĩrĩ atuo nĩwe mũthuri wa mũciĩ ũcio rĩ nake nĩ aretua tondũ kũrĩ ũngĩ ũngĩgĩtuo tondũ tarĩu ndũngĩnjĩra atĩrĩrĩ ũroka wakinya harĩa mũrango-inĩ ũkaruta nyori ũkambĩrĩria gũthuguma ũguo ciana ikuonage mwĩrĩ rĩu ũcoka gatwĩrage atĩ hau nĩ gũkorwo mũndũrũme aca ona wanyua gitĩra ngitĩ nĩgetha ũhoro ndũgagĩkorwo wĩna thĩna tondũ ti wega gũtinda gũkĩona mwĩrĩ waku nĩ ciana ciaku kĩu nĩ kĩrumi ũrarumithie ciana ciaku so athuri nĩ magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩmenyerera atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ndĩreka namo rĩ no maprovoke mũtumia wakwa nake anjĩre ũru na atumia nao nĩ angĩ nĩ aritũ mũno he kĩndũ mũtumia angĩkwo kwanja ũrohĩtia ũkorwo rĩngĩ mũtiĩrĩgaine nake ucoka rĩngĩ nĩ wathiĩ ũrĩrĩ nĩ waremwo wathiĩ oroka mwe ona rĩngĩ kau kamwe ndũnarĩkia wega wathiĩ ta mũndũ ũraiya nĩ ta njogoo ũrĩa rũgarũgaga igũrũ wa mwera nĩ ũguo nĩ arĩkirie akĩrĩkia rĩu ũgakoraga mũtumia ũyũ nĩ aranyarara mũthuri wake mũtumia ũyũ nĩ arera mũthuri wake no twarie andũ mone atiko making fun na maiga wĩra waku no gũkanyakanya exactly wĩra waku nĩho ngũkaga atĩ wĩra waku no gũkanyakanya ta ngũkũ ĩgĩkanyakanya mbembe no ndaramenya atĩrĩrĩ maybe nĩ stress cia maũndũ marĩa mamũkorete na ndeto ĩno nĩ ndoigire atĩrĩrĩ nĩ yaragio wega nginya makanitha-inĩ tondũ nginya kanitha-inĩ nĩ tũkoretwo na athuri mena kĩo mũno kanitha-inĩ no mũciĩ matirĩ na kĩo ningĩ twĩna atumia angĩ nao mena kĩo mũno kanitha-inĩ no mũciĩ nĩ mĩrũthi nĩ kũragĩbatarania atĩrĩrĩ kũgĩa na balance nĩgetha we mũtumia ndũkae kũingĩta mũthuri waku na ndũkamunyararithie nĩ tondũ wa gũkorwo hihi nĩ agĩte na ũhũthũ kanini no wega ũkamenyaga atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũma mũthuri wakwa ahane ũũ na tiguo arahanaga. The other thing baratha ya balcony-inĩ nĩ thire
tondu barathe yo nao ni thukagia mici uiguaga mundu akiuga ati muthuri wakwa athiaga na hana ni ta njuguma ya mathai na athiaga mathaa meri ukaigua mathaa meri na ndaragikuira iguru ri kari kigiki athia kenda ukaigua yani mena yundu nyingi muno uri ungi nake koiga atiri wakwa ndari undu wahuana na tondu oiga ndari undu wahuana ri mena ciana kuma 5 ndari undu wahuana ka ciana ici cioimire kuria itikigera kanua atiga kiri uguo ta irio ati ukakigia mwana mwanake ona igato studio no mwaka gukorwo no mwaka gukorwo kwina kumonja na andu mamonjanire nigetha ndeto no yukega mwana agio so atumia ni maikare makimenyaga atiriri muthuri ndagire ni gukihinyiririo na gukiimwo gitio nginya akeyagaga Reverend Miriani ni ndiramurire muthenya ungimena Reverend Debbie na ni acio megutwiraga uhoro wa mitambo ni ndiramerire atiri ni wega tuikare tukimenyagirira na mutungatiri witagwo Kariuki nake aranjira atiri ni twikaga wega ni kwaria ndeto eno Kariuki akoragwo kuria kanitha-ini ndora wake witagwo Wamba ni aroigire atiriri ni twikaga wega ni gukorwo tukiaria cararuku aroigire we mena mutumia wake kuma riria amenyire kibindi gia kwibanga ki maundu maragia atangihota kwira mutumia wake nake mutumia wake ndangihota kumwira kiaririo hau ri hau niho mambagiriria ndeto tari itheru makera we no igua ria kurerwo no riu ri niwe arera no aramwira na njira ya kumuonia no igua ria kure tondu athuri rimwe maremagwo ni kwiyaria ni gwitigira tondu aramenya atiri mutumia wakwa ndi ndamumenya akwa ukonia hingukaga na tiemwe ndikora igite na guku anyaniriire taribari riu ndetwega githuka na tondu twina ndagitari haha ngeco turorete riu ni abati gutwiraga atiriri arumeri ona gwagithii gukihana ri to mwaka riu ningi tugiikarage ati no mwaka tucocerwo niki twagirire ni gwikwo nigetha mundu mia kaiguaga mukauwire gutuheri na riu ningi the other thing mundu mia gikorwo kanyamu gake ni kanini ri ni atige kwirwo ni karumo kau iganagira nako tondu no ngikorwo ni mundu igana itimu ria mumathai gutiri kindu kiri guteithia tigo injigiri ugathwathwa kiria uhoro goko agirite ni kwanyitanire no ni tugithiete oro wega tara Kenya bendi mahe mbeca mbere ya tuthite kwi ndagitari tondu we urondeka maundu mothe maikurukite haria tugacokia ngatho cia mwanya muno no ko ringi mundu rume ringi uguo rero uraga mandacu tondu ri na mbia ndui mbeca ni tuma mandacu magwagwo in fact mbeca ni ciana tuma mundu rume akaigua ena hinya ni gukoraga mundu rume gwatwikire ona mundu wagia mbeca ri mbeca titaragirwo haha ni tumatarire titaragirwo haha but you see igitarirwo haha ri cionererio mwiri uyu muti riu ciahota gutuika nacio ikuruta wira uriku na riu kuria iguthii iguthie nginya kwa mucii iguthie kundu kungi mbeca cia igatarirwo wega uguo handu kando no gaicicokia igoti-ini wega. Thank you. Reke nyambe ndimarikane tutwira mbeca turakunengera ciringi 2,300 thutha wa kahinda gatari kunene no korwo wi hau uguo na ringi thina waku ucokete thiri tondu wa kwaga mbeca itikira gwika undu muthu nigetha ngunengere mbeca ciaku wikare winacio urabatara kuoya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 57031 account rimikire jaza wikire ciringi 99 wetire ngunengere mbeca we hau we muthuri na kana we mutumie na thina waku ni kwaga mbeca no korwo ringi na kwambiria biashara 300 ni wenjigire gukunengera thutha wa kahinda gatari kunene urabatara kuoya thimu yaku thiku M-Pesa wathi ku M-Pesa uthi gwa paybill wandike 57031 account rimikire jaza wandike wikira jaza wikira ciringi 99 thutha wa kahinda gatari kunene ni ukunengera mbeca nigetha maundu maku mothe makorwo me mega thutha wa kahinda gatari kunene tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu watutwanite hamwe nawe thini wa tabara ya kwibanga reke tucoke kwi ndagitari tondu we ni tawe wina solution itu na ndi mwiraga mandaso ni marabatarikana muno riu no akimenya riu Kenya bengorie kiuria ugucokia yes or no andu mahikanite mabati kurana kimwiri maita maigana oro kiumia maita matatu tugaga mundurume na mutumia wake mwikono mohota gwibanga wega maita matatu he kiumia ni maiganu no ti kuga ati round 3 okorwo ni mande tuge muthi ni Sunday aria marebanga me haria mucii okorwo mubanga maundu manyu round 2-3 umuthi murugiririe rucio thenya ucio ngi muthuri abange tungi twiri na karucire ka morning glory rucini kuma hau rigi otukora nake Friday mundu cio sawa mucio murangire tondu riri he andu angi makomoya atiriri ati nio muthenya rucini na hwaina na nji na ndika ndagika imwe uria akagia mwaki o muthenya na uti muthenya ukahoria to tugaga mutumia uria akoragwo ombitwo ahura mwaki wa thagiri
enda gupepetwo kahora thomithie na hari ari nyita mwaki mundu ucio ari korwo ena mwaki urabatara gutinda tindekwo ginya ta ithaa rimwe muri oku mugibanga wira no arume itu nao matuire moi atiri ndagika imwe akaikaraga kidogo akarwa ringi ndagika ingi imwe aikara kidogo hati wira araruta fanga a dynamic shot yabagira na gubangwo na preparation mutumia atwarwo stages ciothe ambe omwarare kidogo kahuta na mundu amenye mutumia kare ahutagio tiothe mahutagio nyondo tiothe mahutagio na kuthutha o mundu ni ari haria hake mutumia ahutagio kwi mendaga ona matira ona maingi kwi mendaga miario kwi mendaga wikaro murorete wega uguo wikaro kimwandi mayaga akoro rio murorete akaji kuigua na ihoga uguo kana hena ciugo wikaro kimwira bebe yakwa kiu ni kirai ru ni rwimbo wohete uguo iyo ni ufa ohete uguo mundu wakwa he aigua ati uri wa rwimbo agaki ati kiu ni gethori mut githuri gioka wega ciugo iria uramwira ri ni ciraringana na uria arikoro ehaririirie kwi mutumia urabatara ocu urabatara aigeria tara uto betereire apa nikio ndirathikiriria taberi ni kuhonoka ringi abago kahora ukimwira gatumaundu ogu athira mbere na kumwanana ri rigu uramuhariria tareka 100 iri kana nginya 30 na sex kana kuonana kimwiri ndambagiriria mwakinya nyumba aikorwo amenya hoire ni muri bangana ajiriria tene muthenya andika ka message ka text message gwikinya thi na cara thiu muwe wira-ini muinukanie thiu ukihutagio guo ngari uguo mugithio guo ogikaro ukihutahutagia ni mundu waku mwikinya muciiri ni ajetie gukorwo prepared oguo atigetie hanini kurikia no hena ringi mareciria uguthi urugire tha ici mutumia agithi kunyita mwakire na no arikia ukamutiga hangite rucio wa umori kwa mutumia aku ni ari matharau na ti matharau enamo ni akwende toro ni aitigira riri nyingi umwike ta hwayo rira mwikire tondu athuri aingi moi bata niyo muthuri arikia ndena fatara mutumia wake na ndiramenya kiundu kiri kiuru gia family oko we ni urikagia na ihenya arara mundu waku akuhiririe kurikia nigetha oko we othia ndeke imwe kana igiriri akona akiatigitio ndeka icio arikie no ndungiuka ndeke imwe turugireire ukianjiriria no arikia mutumia ni atigwo hangite na ni uthu ucio ukora kuragio no wa migate uhoro wa ati athuri mugwanja ati muthuri umwe tha ici ena atumia mugwanja ndiraregania research ora ndiraregana nayo biu athuri itu haria tukinyete umuthi tutigitie o kamwe tu akurangira mucii na no icio ingi ati muthuri umwe ena atumia mugwanja stirahoteka ni ndi firudini na matianjuririe kio ingi amahirio horo ndimere magi athuri itu 30% ya rume agikuyu guti undu mekaga matirugamagia na hanini na matiraginyo horo atumia 30% guti undu mekaga atumia ona 30% ugio arume mugwanja haha aikomia haha arume atatu matenda kwa mutumia matira gina iretu marokaga njohi ni mahikirio ni njohi kuma rucine nginya hwaini ucoke nyingi acio angi 70 matigara aria maragia na atumia aya angi 70 matigara nao 40% yao mena thina wa mandashu ugwe na mutumia ariga akamwe ka ndagika imwe akakoma ucio ungi ukugerageria kidogo ni aguthika ndagika 10 kana 15 kugagia gathi next week kana next month uguo ngano ici cia kugaga ati muthuri ena mutumia ena atumia mugwanja stire ho uria gwikite kwina arume percentage imwe marahota gwithira ni itura riothe wakora muthuri umwe ni ahota guthie na atumia angi 10 egoike onoko ni kwaganu wa kahinda kanene akore ngi na mutumia umwe ucio kaya arari akibuti tuheire ni kore gutiagaga memena ka homoni getago testosterone ka batirite muno urakora njamba yo gwake mucini abangire itura niwe wina atumia yange athuri yange aya matarehura nacio ngwiciria nio maroragio tondu ndigwiciria ni mathire kirabu-ini kuria mutana mathire kuria na kiacio athuri mekanwa na nake mehome anduthi mehua uguo uguo na mutumia uguo akihata gwa kamwira kiugo tu ukorani no na thutha na mutumia wene kwi andu mekiheo kia muthemba ucio na ijo icio nio mai na kehere mathi haria mbere maheana uhoro utari wama athuri aitu matingihota ona atumia eri ona ucio umwe mucii ena ihoru uguo research ire ekirwo ni magiro ni gwenda cokerwo ringi to ni atuma nginya athuri aitu manyararwo ni matuma twirwo maundu tutangihota nacio nturiragiria uguo research ire rugo twiriragiria no tutingihota
Oguo cio nĩ ndĩreciria nĩ marekĩte science njega ya maũndũ macio. Oro cio ũngĩ ndona Pastor Su twa nĩ araiga nĩ arahĩtĩkania nawe. Nĩguo gũtirĩ no gũtuĩkarĩte haha. Tiga nĩ ũkorwo wĩ na mũtumia waku akorwo agĩgwĩtĩkĩra understandaga gũtirĩ mũtumia ũngĩthũra ararwo igũrũ akĩhũrwo kĩndũ kĩrĩa mekaga nĩ gũtũ understand tondũ rũciũ rũkaroka rũcinĩ ũroke gĩbarũa akwĩra mũndũ wakwa wĩigĩrĩre na mũthuri mũkĩgu understand nĩ mũtumia wake mũtumia waku akwĩra mũndũ wakwa komatu ageciria kũigania mũtumia iganirie ti kũigania nĩ kuona ona ũrĩa ũrastruggle nginya atĩkĩra no kĩanjire gwĩkwo atĩkĩragwo rungu nĩgetha gĩkĩo nĩgetha kĩoe nĩgĩa gũthaithĩrĩrwo nĩgetha ũrahihia tarori ĩkarĩ mboga ndikano ngari ingĩ ũguo na ngari citwara gũciĩcocaga na yathi harĩa stage no nginya ikanga rĩingĩre rungu rĩgiage kĩrĩa mbũri igũ na kũ rungu nĩgetha kana ĩkĩra nĩ gĩkuoya ingĩcirekio nginya kanua gũkũ gũtaũrĩ pop nĩgetha thore kana kĩrĩa gĩkĩ nĩ kĩrĩo ndeka ya mũico ũguo arũme mena mathĩna twatindikaga itũra ũkĩrora ingĩre rungu wĩkĩre ngia ingĩre hau thĩinĩ ũguo arũme mena mathĩna na nĩ condition nyingĩ mũno na gũtirĩ mũndũ wĩ condition ta ũrĩa ũngĩ tũkorwo tũcia maita mana ũhoro wa mandasho kana mathĩna ma mandasho tũma-classify ya maita mana kwĩna ya mbere ĩtagwo premature ejaculation ĩyo nĩ ũrĩa ya kũrĩkia na ihenya oko uma harĩa OTC nĩ ngari nĩ yaku wathiĩ ĩgĩcocaga atĩ nĩ nganya ĩkinya harĩa stadium ĩgacukithia thii na ĩkahorera mũthuri ũcio agacukithia thii barabara ũcio nĩwe arĩ ejaculation na nĩ aingĩ mũno ũrakora mũndũ nginya nĩareta mũhiki kuma kũraihu kamũrĩhĩra nginya Uber akareha nyũmba ya 10,000 kana 20,000 rũnjingi harĩa agathiĩ second digi akamatua na thĩna ũcio ũgathira na akahumbĩra kĩrĩa kĩmatia ndũ gĩkahumbĩrwo wakora mũndũ ũcio ũcio nĩ wathira ũcio ũngĩ nake wa kerĩ no nyamũ ĩtagwo ED erectile dysfunction kana impotence ũcio nake aingĩ rĩrĩa me mathĩna ma cukari pressure na obesity athuya me mĩrĩ mĩnene nda ĩigana mũndũ ena kĩya gĩa 50/100 nĩkĩa ngirambirwo gacokie na thĩinĩ gakĩigana ũũ mũndũ ena kĩya kĩiganu no tondũ wa nda na obesity yakora mũndũ ũcio neka atĩa nĩ agĩa nyamũ ĩtagwo erectile dysfunction kana ũkorwo na mandasho matarĩ firm atĩ no support na guoko na ngwĩraga mũndũrũme ndagĩrĩirwo gũsupport na guoko macini nĩ ko yũĩ harĩa ĩingĩraga nĩ imenyaga njĩra ona kwĩna ndume ĩrĩkũ ĩthiĩte kũrĩa mabati ũkorwo mekũndũ kũngĩ mekũndũ mabanga wĩra handũ hangĩ no mabanga wĩra kũndũ kũngĩ naguo no ũkenda gwĩbanga gagathiĩ emenjete wĩra ĩwe ĩngĩ nayo ya gatatũ nayo ĩtagwo venous leakage. Venous leakage nĩ mũndũ ũrĩa wĩcocaga onake nĩ arĩa igua no ũrĩa mũtumia angĩũkĩte haha amũtamũre ona ndarabatara ona kũrĩkia akuhĩri mũrango akahora mwenye hati ũndũ ekĩte ndanekona atĩa ona ndanarĩkia no nĩ ahora macini nĩ yahora yo yenyewe ĩyo ĩtagwo venous leakage ĩyo ĩngĩ challenge ĩrathumbũra athuri aingĩ nĩ nyamũ ĩtagwo low libido. Low libido nĩ kuga atĩrĩrĩ raundi ya mbere athakaga take anacheza kama yeye akahũra na kĩo nginya rĩo akorwo gĩcawa no arĩkia raundi ya mbere ĩgakorwo gĩtagwo prolonged refractory period kana kahinda ga kũhurũka gakaneneha mũno wakora arĩkia agaikara nginya mathaa ta matatũ angĩgacoka gũkĩra rĩngĩ na arũme aingĩ hau nĩho mahuana ũrakora mũndũ ũmwe nĩahota gũ-perform wega ndagĩka ta 10 kana 20 ciake cia mbere nĩ njega nĩ arĩkia no kumani na hau ndangĩhota gũthiĩ na mbere na andũ aitũ niĩ ndiamenya ngũmageithia mere atĩa mũtumia ndarabatara raundi 4 kana 5 arabatara kĩrĩa kĩnini wĩna kĩo okorwo nĩ acio metwo team Karungo na atumia nĩ marĩ matharau mũno andũ arĩa me team Karungo nĩ marĩ thĩna mũingĩ mũno na thutha twĩkĩte tũrona atĩ athuri arĩa me Karungo nĩ mahotaga kũiga family ciao na ikero kĩnene nĩ athuri arĩa makoragwo me very responsible athuri arĩa me kanyamũ kaigana ũũ mabangaga wĩra wao ciana nĩo metwaragĩra cukuru nĩo mathiaga shopping nĩ maroraga maũndũ mao na njĩra njega ũtingiaru wao ũkoragwo kanyamũ gekete nĩ kanyihire no toguo wa Mĩgate auga harĩa mũtumia akenagĩra it is barely 2 inches kũngĩ nĩ kwagana waguo nĩ kũhutia tu na hau menya mũndũ waku nĩha okorwo nĩ na haru gogo menya nĩ horethia ũhutĩtie onokorwo kwambĩrĩria ũkĩhutia na kĩrĩa wambĩrĩria na guoko nĩgetha moko andũ marenge ndwara wega wĩthambe guoko ũguo ũgathaka na kĩrĩa ũguo 2 inches only mũtumia guo mũkenogera kũmenya nĩguo andũ atumia monanaga atumia gwa atumia gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ matũmagĩra aingĩ matũmagĩra rũrĩmĩ na kara na gũtirĩ rũrĩmĩ rũkĩrĩte inji igĩrĩ rũngĩgĩa na hau thĩinĩ kana kĩara kĩnene guothe ũguo harĩa harabatara kũgio harĩa harabatara kĩmatia ndũgũ kĩagĩre nĩ ha inji igĩrĩ peke yake macio mangĩ nĩ maũndũ ma magegania na ng'ano cia kwĩrwo na gũkũ ũguo ĩkorwo nĩ kanini wĩna ko kabange wega no atumia matige matharau ũrĩigua mũtumia angĩmenya nawe nĩ kũmũhĩtĩirie mũno ona ndaragia na mĩario etagĩrwo hĩndĩ ũbangĩte wĩra agakorora agacomoka
atumia me matharau rwega muno matiego Pastor Ben ndukunda kunda mai rwega muno matiego gutuika matige matharau nima reke gaikare hari ona kagombe nyo kahinga hinga gacokanirira at least gakihutio handu wiguo kaundu na njamba yaku igikena njamba no rega ndego gikena na muthuri wali abataraga ona gekariri ukawekera kigathi mutumia na atumia aria ogenio maiga micii yao wakora mutumia ni aramenya muthuri wako no akarungo no na ira kumenya ni gubangira njama haha ya ukagathagiriria wakagathiriria ri wa masaje mundurume igo yake ri hormone ya mundurume testosterone ni kwambatira ya batagira ona kora ni karaiha na ni masaje atia kagathiririe kauga gakanya mun gari njuraga ukamwitaga muthuri wakwa ino bazuka kayo mothi ubalako ndakageria kwa ndagitari wa bandaci tondu ino ni kunjuraga ugathie nginya ugatu nginya ni uramiurira ni uria uramakia nayo njamba iguri rero ri ukora kira ikajigwe gate kanjagerio kuoya kugathiriria wakinya haria mwirage mundu wakwa njuraga undi riu njuraga ni ukundia mundu wakwa riu tokwagereria haitokecokeria tafadhali eyo bazuka pata nikira ikio aya thank you tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twarĩte mbũri thira tafari ya kwĩbanga angĩkorwo nĩratũrera live share the video tũgũcokerie tũracoka na ndagĩtarĩ nĩgetha arĩkĩrĩrie hau no ndingĩenda twambe gũthiĩ mbũrĩki takwete mbeca ndenda gũkũhe ciringi 300 we ũratwĩrorera ũrabatara gũkorwo mũhũthũ tu ngoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi kwa paybill ũkwandĩka 5703131 account wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 29 wĩ hau wĩna thĩna wa kĩmũhuko na no wende kũnengere mbeca nĩgetha rĩngĩ waiga mandaco nĩmongagĩrwo nĩ mbeca no wende tũkore na njĩra ĩyo ũrabatara kuoya thimũ yaku thiĩ kwa M-Pesa wathi kwa paybill wandĩke 5703131 account wĩkĩre jaza wĩkĩre ciringi 29 warĩkia gwĩka ũguo ũgetĩkĩra tũtũrane hamwe na ithuĩ tugacokia ngatho cia mwanya tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ Pastor Su Munene thank you God bless you tondũ ũkorwo hamwe na ithuĩ na arĩa othe maratwĩrora tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩtũkena nakĩo tuga tabarĩra ĩno yaragia ũhoro wa ma nĩgetha tũteithie mĩciĩ mĩingĩ nĩgetha ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩteithĩka no nĩngwenda gũkũhoya rũtha tu twĩtĩkĩrie twambe tũikĩrĩrwo hanini tu nĩgetha Pastor Ben wa mĩgate akunde maĩ nĩtũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Ihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Ihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB. Riu phase 5 nĩ hingũku na otoria twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩtũgwĩkĩra mabara nĩtwĩkĩrĩte taitũ nĩtũkũruta na tũkĩmwĩrĩra atĩrĩrĩ nĩtũgwaka mũkawa mũnene mũno kũrĩa Nanyuki na mũkawa ũcio nĩwanjĩrĩirie na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete nĩtũkwendete twĩka mũheani Ngai akũrathime. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu kwa guthira haria mukawa-ini ri. Eko mwire. Jungwa ya mutheki hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumukora. Akwegekaga nginya ukoneka ria gituri. Kana goko. Kwaje ukamakia nginya koro. Pole. Gani. O muthenya wa keri nginyagia wa kana. Niĩ tetahitia. Tambokire. Kwani unalia? Ngai. Cia ndata 1.5
gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you so much tukagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithu thiini wa tabara ya kwibanga. Nitukenaga muno ni tondu uria twanaga hamwe na ithu no getikira gutwariria. Nitukenaga muno hingo ciothe tondu nitukenaga muno tondu wa feedback iria tuheaga na othe maratwirora online. Ningwiraga ikaro gicega the video, share the video kona tuna online, share the video na yatukinyira ndugi muno turakungituteka. No ningwirire mundu tugucokire kwina mundu ngwe ciringi 300 nigetha mwitikire na mbeca icio na mundu ucio ndirahe mbeca arabatara kuoya thimu yake. Oya thimu yake athi kwa M-Pesa, athi kwa paybill andike 5703131 account rimwe kire jaza. Ekira ciringi 90 na kwenda macokete gwikira ciringi 100 rimwe no. Ekira ciringi 99 warikio ikira ciringi 99 wikire okay wi hau. Na ni kwenda ukorwo kiota na 300 ndagika imwe. Oya thimu yaku athi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa athi kwa paybill wandike 5703131 account rimwe kire jaza wikire ciringi 99. We ni wendiretha nigetha ngunengere mbeca nigetha turikanie nawe. Wewe hau uguo nenda 300 ni wendiretha oro riu na ndio twana oro gioka hora. Oya thimu yaku athi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa athi kwa paybill wandike 5703131 account rimwe kire jaza wikire 99 ikira okay. Motani witu nitunengererio tumunengere mbeca ciake. Thank you Patrick Kamau. Nie. Ndagwete na reto ria kubatithio. Neguo. Riu ri. We mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya. Niĩ ndĩ Nyahururu Kinamba. No gwĩbanga kũu. No gwĩbanga kidogo ngĩkĩrore kana nĩ ngakĩomoka man. No keomoka nĩkĩo ndoka nĩgetha ngũnengere kanyamũ kanini. Ũnengere kanyamũ kanini. Tondũ ithe rĩu kĩhĩtahĩtano kĩa Jaza ena mbeca ngũheanaga. Nĩguo. Na family ĩrĩ okuo wega. Ĩrĩ okuo wega. Na mũtumia. Na mũtumia na twana. Ũcio nĩ mũgũtũrania agĩkorwo ndanora Januari. Mama. Ũtũũre ũmwendete ũguo no ũrũgamĩte nake. Nĩguo. Rĩu tondũ ka Valentine gakuhĩrĩirie rĩ. Ndoke ngwe tũbeca tũnini wahota gũtwara mũtumia auti akene. Ona ndingĩamba gũthiĩ auti. Ngwĩka atĩrĩrĩ. Nyambe ngũhe igana rĩmwe rĩa gũtwara mũtumia auti. Njoke nguongerere muno tondu ona no nyambe njoega tuthi. Njoke nguongerere ingĩ ndũkĩambe ũhorere. Nyambe nguongerere 100 Jehova. Njoke rĩu icio nĩ cia kũgũra nduthi. Njoke nguongerere ingĩ 100. 300. Rĩu ciothe ciũke 300,000. Nyambe njikare thĩ tondu na gakwandĩkwo rĩu nĩ ciagĩũka mbia. Nĩguo na mwene rũciũ nĩ ndĩmũrokerie gake. Mũcokerie nduthi yake mũhũrĩre mwĩre atĩrĩrĩ. Tũrĩgeithanagĩria bara nduthi nawe nduthi-inĩ igũrũ. Nĩguo gwĩka. Aya, thank you Patrick, congratulations, this is your day. Thank you muno. Thank you. No tũgethine mwena wa Nyahururu. Nĩngũmageithia muno. Thank you so much, asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ. No korwo wĩ hau ũguo na itanya rĩaku nĩ wenda 500,000, 500,000 Kenyan money. Icio nĩcio mbeca gũkũnengera thutha kahinda gatarĩ kũnene. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthi kwa paybill wandike 5703131 account rimwe kire Jaza. Warĩkia gwĩkĩra Jaza wĩkĩre ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Ũngĩrabatara kuoya thimũ yaku ũthi kwa M-Pesa, wathi kwa M-Pesa ũthi kwa paybill wandike 5703131 account rimwe kire Jaza wĩkĩre ciringi 99 wathiĩ kunengera mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Tugacokia ngatho cia mwanya. Nĩ kwenda gũtambũra mũndũ wĩtagwo Ngura wathika nĩ ratwĩrorera. Hena mũndũ wĩtagwo Engineer Njogu Ngĩthĩria Wecheme kũrĩa mwena wa Mũrang'a, thank you. Gĩtaũ Mechanic wĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a, ũngĩthĩrie Soso Phyllis ku. Tugacokia ngatho. Mũndũ wĩtagwo John Alex kũrĩa mwena wa Matathia akaiga ndamũgeithia na ũgeithie George na ũgeithie Kĩhara na acio othe na wĩre mũkũrũ, congratulations tondu wa gũtuĩka sub chief na arĩa othe maratwĩra kũrĩa mwena wa Matathia mwena wa Kabunge na andũ acio othe Ngai amarathime na mwĩke wega. Kũu nĩkuo gwitũ gĩcagi, nĩ wega gũkĩgeithia andũ akwa. Nĩ wega. Tugacokia ngatho cia mwanya. Tũthiĩte oro wega mũno, no ngwenda gũtambũra andũ angĩ maigana ũna nigetha gũtigĩra maũndũ mo. Eda wĩ kũrĩa mwena wa county, thank you. Saimo, thank you nĩ ũkũrĩkĩte mĩtambo-inĩ. Nĩ wageithio nĩ Mĩrĩnja wa Kaiga Bia Doctor Asemete na mambo ya karai na hufa. Thank you so much, asante sana. Rothe mana Oscar Mokorino gwĩcia nĩ waigua kupepeta, thank you, God bless you. Kĩguthũke na ihenya arĩa maratwĩra mwena wa Facebook nĩgetha gũtambũra andũ maigana ũna. Hena mũndũ arĩa maratwĩrora nĩ ngũkorwo ngĩtambũra thutha wa kahinda gatarĩ kũnene.
Assistant Chief wekora mwana wa Rurago. Thank you Chief Maragwa. God bless you so much. Asante sana tugacokia ngatho cia mwanya muno. No nguthi na mbako ngitambura andu maigana no tugithie na mbere. Thiini wa tafaria na aria marakorwo magichwarerera nigetha gutigira maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira. Joe. Yes. Bria tucokete kwa Bazooka. Riu ri athuri ri uratwira ni mubati kuheana direction. Wigiriki wa muthuri thiini wa family yake. Kwa Madaso tigira andu a Madaso. Na ona he mundu raugire ndukanairire gatinga hunyu kiria kimataga ni mumunyire wa thangari. Na bro ati ndukanaire jeki ni wega transit. Transit. Muthuri karire giti giake mucii ri wira wake ni uriku? Muthuri tugire number 1 aikarire giti muthuri gwake mucii. Number 1 ni kindu twitaga alida. Muthuri ucio ni mutongoria na ohe rutha nyambe heane ngerekano na transist yo auga magarori macio metagwo transist ri ni gikari giko gikiraihu muno kama mwako na maguru maingi muno na guku thutha na giko gikuite mirigo mingi muno no kiria gikontrolaga gikirai kiu giothe gikuitwo na thutha ni kiongo kia ngari iyo na kiongo ni ga percentage kanini muno no ni giko gikuite murigo munene muno uguo niguo mundurume ahana thiini wa mucii. Mundurume no heanaga direction ya mucii no andu aria me thutha wako ni andu ingi akuite mutumia hau agakua ciana na ungigakora ngugi witu ungigakora transist ungigakora murao ucio reke ndiwite murao ukomete handu bara-ini ti murao wina thina ni kiongo kiari na thina ungigakora ngari istorete bara-ini ti akuria murao ucio kindu ni kiongo na ndingiuma hau itagucitio ni kiongo ungigakora ningi kiongo githiete gigiki oguo na bara oguo umenye he handu giatiga murao wakio gutenda kuga mundurume mucii hena majukumu abatie kuoya eta mutongoria na no ukorwo na mutumia very productive mutumia wina hakiri nyingi muno no mutumia ucio ni arabatara direction kuma kwiriwe wita muthuri ni arabatara kwirwo na no ukore nginya kuri atumia ona mebesha nyingi ona kuri atumia makoragwo no tongoria munene muno thiini wa makambuni maria makoo marugamirire no ugakora he maundu aratua gwika akamba guthi he muthuri kumuria na haha ri tugwika atia na haha tugwika atia tondu undu ucio ni undu ukoragwo wi thiini wa mundurume. Number 2 mundurume thiini wa mucii ni abataire gukorwo kindu twitaga visionary ni abataire gukorwo akiona kabere na kuona kabere ni ta kuga atiriri mundurume agaikara thi akoria atiriri family ino yakwa ri ndimitwarite ku tondu thiini wa mucii gutingikorwo na ciongo igiri mundurume ucio no abatie gukorwo na mafu ya kuria arenda gutwara family akauga atiriri mwaka wa 2022 ri maundu maya na mana ni muturekire 2023 ri ndireciria ndita mundurume wa nyumba ino ri twikiona nona nake mutumia akauga atiriri na ni no ndireciria atiriri hau auga ri no tuongerere kina na kina no gutingituika ati mundurume niwe mundurume thiini wa nyumba na ndaragia na ndaheanaga direction wira wake no gukira ni athiaga karus authority koguo kiheana direction mundurume ucio ni arabatara guteithio muno ni Ngai nigetha ona maundu maria araria thiini wa mucii magakorwo matari na confusion tondu ni ugukora ringi andu tariu ungikorwo wina tondu tukireretwo thiini wa family ungikora ringi muthuri urauga undu rucio ningi ukaiga ni uga undu ungi ndarahota gukorwo consistent na nikio athuri ingi ngugi witu mataratikwo serious tondu arathia akapeana promises nyingi na ndarahota gufulfill ini arathia akauga ni ekuriha bithi tondu ni majukumu make bithi akinya kuriho ri muthuri agakira mutumia agathi sako-ini agakua mbia agoka akariha bithi muthuri ucio ni arus authority yake gutiri direction yangihota ndungihota kuheana direction hatari na majukumu maria urabatara kwa. Lastly, number 3 mundurume wothe ni arabatara kumenya thiini wa mucii angikorwo ena mutumia tondu kuri matakiri we ni we a husband to that woman na mutumia ucio ti sponsor thagati ugage wa muhembia ni iganira mutumia ucio ni endaga kindu twita companionship ni endaga company ni arabatara mundu ngikara thi amuthikiririe ni arabatara mundu ngimwafahamu gutingituika ati wewe muthuri mutumia waku athiaga saloon akohwo njuire noka uretwo na gutiri undu weko
ni arabatara companion, ni arabatara mundu kumu appreciate. Na mutumia ni aturaga thiini wa mucii ni appreciation. Aruga irio ukamwira umuthi no aruga wega. Onokorwo fiu no waigua irio icio citinoka wega ringi no hari uria uraigua. No nginya utuike mundu wa kumuchocha. To muthuri guchochago ona mutumia ni arenda muthuri agaikaraga akimwafamaga. No ngwire Ngai omba mundurume niwe waheire mundurume ritwa. Okay? No mutumia Ngai omba mutumia. Mundurume niwe waheire mutumia ritwa. Kugo muthuri niwe uheaga mutumia wake identity. Kugo thiini wa mucii nginya society muthuri niwe uganithagia mutumia wake. Nake mutumia niwe uganithagia muthuri wake. Ungithoma Proverbs 31 yaragio horo wa the Proverbs 31 woman. Biblia yuga ati nginya muthuri wake ni athiaga muthuri wake kwanza ndarutaga wira. Muthuri wa mutumia ucio ndarutaga wira. Akoragwo elder. Na wira wa elder in those times wale wa kumagira agathie in the city gate gutuithania macira. Kugo mutumia niwe ukagira tene agathi gwethera ciana. Biblia yugaga ati ciana ciukagira tene cikamwita murathime. Ati nake muthuri wake ni atiagwo in the city gate. Ni atiagwo. Kugo ri mutumia uyu ri ti mutumia urathie gucambia muthuri akiugaga wako na gutiri undu ekaga. Ni mutumia urahota kuganithia muthuri. Tareke nyambe njaririe mutumia tondu ni ndiramenya hari andu maratwirorera. Njira mutumia no ngikorwo hen itangi ria 10,000 liters uragurire urarehe no urarehire na kiama tondu ni mukirutaga itati na no ucontributete. Andu moka ri tauga muthuri waku ni arakugurire kwanza akiiguaga wone maundu maria kwanjia gwika mucii ucio tondu onake ti mukigu nio etiwe uragurire. Kogo ukimuganithio nake ni kugeria gwokira prove onake ukione ti nyenje. Koguo ri muthuri ni arabatara kwafa mutumia wake tondu utonga wa muthuri ukoragwo thiini wa mutumia. Kiria Ngai ataheire muthuri agikirire thiini wa mutumia ngugi. Kiria atekirire thiini wa muthuri mutumia ekirire thiini wa muthuri wake vice versa. Koguo ri ni turabatara as a man ukamenya ati as a family man ni uroretwo iguru ni mutumia tondu rimwe ni tu concentrateaga muno nginya na ciana tukariganirwo atiriri nyina ri ona tugatigwo nake ciana ciathie. Na nikio rona kwina challenges nyingi nginya micii-ini ngugi. Ukona riri ciana ciehera ri muthuri na mutumia makanjia kuhitania tondu andu amatire maikara andu amatire maikarania mehithaga ciana-ini makehitha ciana-ini. Finally ciana ni ciehera mwatigwo hau mugatuika stranded. That's beautiful. That is so good. That's so powerful. Teke tuke kurene atiriri thiini wa hiko-ini turi nacio ri kwina orona mutumia yaku ni igirio ni mother-in law na igiriro nginya ni aramucianirwo namo. As a man, what is your role kwi mutumia ucio? Muthuri hingo ciothe ni abati gukorwo akidefend mutumia wake at all cost. Tondu maandiko ma Ngai moigaga ati mwanake ni agatiga ithe na nyina nake muiritu ni agatiga nyina na ithe manyitithanio matuige kindu kimwe na marikia gwiko ni guthie magathi gwaka mucii. Urimu uria ringi ungikorwo ho ni either mwanake oni aremirwo ni kuma mugunda-ini wa ithe no twage kwita urimu ringi ni tondu wa gukorwo ndari na kindu na haria aheirwo ni baba wao no hagikorwo ni hakuhaniriirie na kwa nyina na ithe. Na mind you na ngwenda gukwira ciugo icio hinguritie maitho na nie ni ndi mutwe mwega. Atumia ni maiguanagira uiru. No ukore mutumia ni araigua uiru ni undu wa murio na matire hindi magakomania tondu mutumia ucio hindi iria oka aimaginaga ati riu ni mwanake wakwa na muiritu uria yani akambiria kuimagine maundu mangi matangihanika. So ni wega mwanake ikare akimenyaga atiriri ni ariguagira mutumia wake angega kwimenyerera ni arionagwo tari muru tondu gutuikaga ngwaci ya mwana wene no we horagia mwaki. Riu mwanake ni abati kumenyerera muno amenye atiriri ndari hindi angiahikirie nyina na ndangiahikirie mwari wa nyina na nikio giatumire oimagare uguo na mundu kana kwenia ati ni wendo ati watumire mundu athina ku uguo akendetwo ni nyina na akendwo ni ithe kiria giatumire oimagare uguo athi uguo ni itura itheru tondu ndanginengerwo ni mwari wa nyina kana neo ni nyina. Kiria kingituma ringi for example na kiria kingiko kiri kia magegania ngugi for your information mutumia o wothe kana ni nyukwa kana ni mwari wa nyukwa angihithwo kuma haho uguo unengerwo itura itheru uguo riigwo uguo mwiri waku ni ukwambia kuga kanu tondu maitho ma mundu memendaga kuona. Riu mwanake ni abati kumenyaga atiriri thengia ya gukorwo ati uyu ni nyina
uyu nake nabati gukorwo akimenya ati uyu niwe mutumia wakwa uninagira mabataro ma mwiri niwe unyotoraga nyota wa mwiri ng'aragu iria ya nduire na ndwi haha andu matimenyaga kiria gatumite kwirwo ati hindi mo Israeli meweru-ini gukia na ng'aragu ya nduire ng'aragu iria yari ya nduire nino ni mwiri uguo ni wega andu magaikaraga makimenyaga ati iyo niyo yari ng'aragu ya nduire riu ng'aragu ya nduire niyo mundu aninagirwo ni mundu ucio ungi uria ahikia mwendwa wake na mundurume ni abati kurugamaga eta mundurume agatetera mutumia wake akoigaga uyu niwe no uyu niwe na ni mutumia wakwa na either ni ahititie njirai mahitie make ndimamenye tondu ni methagirirwo mahitie matari na njira ogetha mundu ucio aingatwo tariu he mwanake ndamakire muno aniani ni ihinda rĩraihu muno agikahikania tondu muiritu ona agathia konia nyina nyina kamũndũ ũcio ti mwega uriona ningĩ agathia akamutimwe riu nginya akĩrigwo atĩ nĩ ũrĩkũ gagĩkorwo mwega gutiri mundu ũngĩkorwo akinyanĩire igana kwa igana tondu ona mamu wanyu no ari kacoro ona inyuĩ nĩ muonaga no harĩa mũtangĩmwĩra tondu nĩ nyũkwa yes na baba wanyu ũtũranagia nake na kacoro kau tondu ndake nĩ agĩte ũngĩ wĩ igana kwa igana onake no ari kacoro ũguo onawe wĩ mwanake nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ ona niĩ nĩ ndĩ kacoro korwo tũikaraga kwanyu we wĩ mũirĩtu andũ anyu nĩ wangĩonaga gathĩna karĩa ndĩ nako gũtirĩ mũndũ ũkoragwo arĩkĩtie igana kwa igana muthuri mũrata wakwa gwĩtwo Musa wa Ngai harĩa mwĩki nĩ aratwĩrorera mena mũndũ gwĩtwo na gĩtonga Grace kuma kũrĩa Naivasha no nĩ wega ndĩmere atĩrĩrĩ ona magĩtũroragĩra mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩmenyerera mũtumia wake tondu mũtumia waku ndũngĩmenyererwo nĩ itũra na ndangĩmenyererwo nĩ nyũkwa we nĩwe ũngĩmenyerera mũtumia waku no mũtue kĩndũ gĩaku kĩa bata na kĩndũ kĩamũre na kĩa goro na nĩkĩo maandĩko ma Ngai maroiga thĩinĩ wa Hibirania atĩ kihiko kia andu aria mahikanitie gukomania kwa andu aria mahikanitie ni gwikirirwo na gutuo uthingu mutingikirira ndeto yo na nyukwa kana na mwari wa nyukwa no mumikirire na mutumia waku na nigetha mutumia waku atuike uteithio hari we na yo tuike uteithio hari we ri no mwaka defend umugitagire no kamuhega kiria abatarite na angiuka ndukana mukume angikwira mamu wanyu ni egukwira gari ndangikwira ro uguo ta mundu tari mutwe mwega although no kuria tumia angi nao makorago mena gathina kanini ni angiona mamu wa mwanake tarateithio agakorwo na thina akariganirwo atiriri mutumia ni agire ni guteithio tondu ni waciarire nake ongithia we ni guciarirwo waciarirwo muthuri o to ria nake aciarirwo mutumia so at the same time ni kurabatarania balance nikurabatarania balance mutumia ule muciari wa muiritu atio mutumia muciari wa mwanake atio nao ni matie aya moka tondu muiritu uyu uhikitio ni muruguo ni guka oka o toria we wokire mbere tondu nawe ni guka wokire na ni wakorire mutumia waciaranite uguo no wega uikare ukimenyaga atiriri onawe hena kaundu wonagwo na ona muthi onawe ni wika undu karia koragwo namo itikirai kwenda na tukiranirie nigetha tugie na misi na misi wona yakwo hindi yo no irirugama nake Ngai witu ni arituraga ari Ngai mwega mundu gutuma-ina wa irungu me haria na nje cia Ngirogo ni maroiga me mitambo-ini muno magakiuga tukimageithia thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite mwena thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga na mbere tuthite kwi Dr. Geso tondu ngwenda kumwendeka cigana ona no wega ngurikania ati ndina mbeca ndenda kunengera ciringi 1,100 na ciringi 300 we uratwirorera urabatara gwikorwo muthutu we thimu yaku woya thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi kwa paybill wathi kwa paybill wandike 5703131 account rimikire jaza mikire ciringi 99 nigetha ngunengere mbeca no ukorwo urajendorera hau uguo utari na mbeca no ukorwo wikarite oro uguo maheanage mbeca andu matongage unjendoreire woya thimu yaku thi kwa mpesa wathi kwa mpesa uthi kwa paybill wathi kwa paybill wandike 5703131 account rimikire jaza wikire ciringi 99 wetereire ngunengere mbeca thutha wa kahinda gatari kunene nikwenda gutambura mundu tagwo utwanite hamwe na ithuĩ tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu twanite hamwe na ithuĩ na tugacokia ngatho cia mwanya muno na tagwo Unblessed Akeiga tuko Dani na My Bye na murari horo wa ma thank you mundu gitagwo Rachel Sherry thank you na Keiga ni maratutwarithia wega muno Jackie ukanjira kugeithiri your dad na your mom ekure muno maragitagwo wa Caro family thank you na tugacokia ngatho cia mwanya muno na maratwira na njira njega ndenda kwena ciringi 100 kwi mundu uria wingite thiini wa kihitahitano uria woire thimu yake athi kwa mpesa athi kwa paybill andika 5703131 account rimekira jaza kira ciringi 99 muhotani witu nitunengerere munengere mbeca ciake ikare nacio Alex Mwangi Alex we mwega wega pio we mwena ule kwa favorite wa Kenya de Bahati okore Bahati na Ikuru riu ndagwita na ihenya muno oi
nigetha family yaku ni uri family family ni hingo ndiretha nwetha muiritu ndingĩgũra ũngĩenda mũirĩtu hana atĩa ũngĩenda mũirĩtu hana atĩa ndakoya kĩrĩ mũndũ ũguo mũno tondũ ngĩrĩ mũirũ na ndagĩkorwo mũnoru ũguo mũno nyingĩ twagĩkĩremwo nĩ kũruta wĩra rĩu rĩ ndenda gũgũikia mbere nĩgetha nĩ mũndũrũme na mbeca ũtuĩke kĩndũ atangĩona kĩrĩa arenda kai nĩ ma ndenda gũgũikia mbeca cigana nĩgetha Valentine ndũkarĩa wĩ iki ũkĩoe mũndũ ũtware handũ mũkĩarangi ũguo mũrore kana no hathondeke kai morero ngĩnjĩka wega atĩ tondũ ndĩna kamũndũ ndĩrathema na ndirĩ ona twĩna kamũndũ ũratheca kamũndũ ndĩrahang'ang'a na kaingĩrĩ ona kĩma mũthuri rĩu ndĩrenda gũkũhe ciringi 100 nĩgetha ũgaikia ũguo ũgaikia rĩmwe ũgaikia merĩ ũkamũria kana arĩte ũkamũnengera 5 ũkamũragia atĩrĩrĩ kaĩ ngũkũ yakwa nyue ngiuma mbeca cigana akwĩra 1,000 ũkamũtheca 1,000 kai maũgĩka wega tondũ rĩu gũkĩikania obici arĩnya ndĩmũigĩre kaũndũ angĩkaga mũgĩre rũciũ mũgĩre rũciũ Valentine ũkorwo we wĩna mũciĩ kai nĩguo ngwĩka mamũthuri wakĩnjĩka wega mũno na nĩwona ũngĩmuoya rũciũ Valentine nĩwe ũkorwo ũturĩte kamũndũ congratulations thank you tagwo Alex Mwangi ndĩrenda kwĩra congratulations nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000 rĩu ndatigia ciringi 500,000 500,000 no ũkorwo wĩ hau ũguo nĩrenda nuthu mirioni we nĩwe tũretha thutha kahinda gatarĩ kũnene ũrabatara kuoya thimũ yaku woya thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa ũthiĩ gwa paybill wandĩke 5703131 account nĩ mwĩkĩre jaza wĩkĩra ciringi 99 warĩkia wĩka ũguo wĩkĩre okay thutha wa kahinda gatarĩ kũnene kwĩna mũndũ ngũhe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 500,000 ĩyo nĩ mirioni 1 na nuthu kana nuthu mirioni ngwĩciria no ndĩrenda tũthiĩ tũra itheru tũgĩthiĩ rĩ hena maũndũ wahota kũ highlight maigana ona na waiga ũrĩa rume tũbatiĩ gũkorwo tũgĩteithĩrĩria nĩgetha tũtegũthiĩ twĩka ũguo tondũ wahota kũ highlight mathĩna ngũrani marĩa mena arũme rĩ nĩ kwĩna solution tondũ ithuĩ nĩ ma nĩ twakĩigua twĩna thĩna solution tũgũteithĩka atĩa na rĩu kamera ciothe nĩwe cirorete tũtarĩ athiri ũndũ ũngĩ wa mbere solution ciĩkuo na ĩringanaga nũ wĩna thĩna no ĩkorwo nĩ mũthuri kana ĩkorwo nĩ mũtumia angĩkorwo atumia nĩ magĩaga mathĩna ma ndacu nĩ kũrĩ athuri matumia matehũraga kwĩ atumia matũraga makaya ũkũ makiugaga mbu atũrĩa maiguĩte wega na gũtirĩ ona atĩ araigua eteire mũthuri arĩkia humbĩrwo akome okuo nĩ mabĩkaga rĩmwe actually atumia aingĩ matũraga gũbĩka atumia aingĩ ona tondũ ũraigua ona okorwo ndĩmeraga ona niĩ mabĩkage nĩ nyonaga tarĩ wega tondũ o ũrĩa ũrabĩkia wĩkaga kĩndũ gĩtagwo morning kana ũkiugagĩrĩria ũkiugaga mbu ũkiugaga ũragwo ũrĩo ũkiugaga maũndũ maingĩ atĩ bazuka ĩno nĩ ĩkũnjũraga ũkĩra mũndũ waku ĩno bazuka yaku reke ngũre ndona teno thĩinĩ wa thĩ ciugo icio waikara ũkiugaga rĩ ona mũthuri nĩ kwĩĩtĩkia ĩyo nĩyo home remedy ĩngĩ mahe communication massage your man's ego okorwo wĩ mũtumia wĩ mũthuri massage your woman ego reke mũtumia waku aigue nĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku tiga kũmwĩra akiu nĩ kĩhera mũndũ wakwa wamwĩra akiu nĩ kĩhera mandacu magwagĩrwo hau okorwo nĩ kanua ranuga kana kũrĩa kĩana kũnungire koguo kũrĩ na discharge kana ĩkora ruta njĩra-inĩ cio ciarĩ tiga kũmwĩrania tiga kũmwĩra ciugo cikũmũraga ngoro tiga kũmwĩra ũndũ ũgũtũma etigĩre atumia aingĩ marĩ maũndũ tondũ wa anxiety gwĩtigĩra kũremwo gwĩtigĩra kũnyararwo na gwĩtigĩra nginya gũtũma mũthuri wake aigue ũru ĩtondũ wacugĩrio mwĩra kau kanua gaku nĩ kanungaga ũru mũno kĩu kũrĩa gwaku kĩanda kwĩna gĩko kĩũru mũno kĩrauma kwĩna mũnungo kwĩna kĩhera kĩrauma kĩũru mũno kwĩna maũndũ ũngĩmwĩra ũtũme amene sex nginya tene na tene ũndũ ũcio ũngĩ wa solution nĩ gũtigĩrĩra nĩ mwabacanĩrĩra kana nĩ mwathayanĩrĩra okorwo toguo kohe mũndũ atũrorera haha